Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, the father in charge, viongozi wenzangu, Wakristo wetu hapa Molo, Mungu ni mwema na kila wakati. Tumukumie Yesu Kristo. Onene wa Yesu loka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Father in charge, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi katika misa na ibada ya shukurani hapa Molo. Kwanza mimi niseme nimependezwa sana na hili kanisa vile mumejenga na vile mumerebesha. Sasa hii kanisa imewekwa tile ya kimataifa. Hata mama akisahau kuangalia nywele yake nyumbani, hii inatosha tu, anaangalia. Nataka kusema mumejaribu, mjipigie makofi. Reverend Father, mimi nimetembea kanisa mingi sana ya Catholic, and I want to say this is a beautiful church, a good design, iko na hewa ya kutosha, iko na light ya kutosha, na mimi naona Wakristo wameweka pesa hapa, mjipigie makofi. Sisi tumekuja ibada ya shukrani tukiwa na rais wetu, kumwambia Mwenyezi Mungu asanti kwa yale yote alitufanyia, hasa kwa amani tuliyokuwa nayo wakati wa bila uchaguzi, uchaguzi mwenyewe na baada ya uchaguzi. Rais wetu hapa Molo, nilikuja hapa mara mingi sana na Njoro. Katika uchaguzi uliopita, hii ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi na fitina. Kulikuwa na mpango wa kishetani wa kupiganisha majamii, hasa jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wakalenjin. Na wale wapinzani wetu ambao walikuwa hawana agenda ya kuuza, walikuwa wameingia hapa na kuchochea wananchi na fitina na uongo. Wakaleta mambo ya 1992, wakajaribu kumwekea rais wetu lawama. Na ukweli ni kwamba 1992 rais wetu alikuwa mwanafunzi pale Chiromo campus, University of Nairobi, hakuwa kwa uongozi. Tulikuja hapa tukawaeleza ukweli na wakasikia. Tukitoka tu jioni, kuna program inaitwa Kera kwa Inoro. Wanakoroga ile maneno yote tulisema, wanapindua. Huo uchochezi ulikuwa wa hali ya juu sana. Na rais wetu, mimi niko na furaha tumefika na wewe hapa leo, kwa sababu mimi niliwahakikishia ya kwamba mimi nimekujua zaidi ya miaka 20. Sisi tunakuelewa, tunakuamini. Na walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga hawa watu jamii wa Kikuyu wako hapa, ati wewe ukichaguliwa kama rais ati watapigwa, watahamishwa hapa. Mimi nilikuja hapa nikawaambia ni uongo, haiwezekani. Huyu rais ni mcha Mungu, sisi tunamuelewa na tunapendana na tunaelewana na anapenda jamii yetu. Sisi tumerudi hapa tangu uchaguliwe, sasa tunaenda mwezi 10. Kuna mtu yeyote ameguswa hapa? Si ulikuwa ni uongo mtupu? Arwa nyoba yutume huko. Mwekuwa. Ndi ya muri muthuri one ndi moe. Tuikarite nake miaka 100 na nie ni njui ngoro yake na nikio ndamunyitire mbaru na ngirandwa nyumba itu tumusupport tondu ni enete nyumba itu na ngimwira na ngimuhakikishira athurwo president bururi uyu niguo kagea na thayu uri utari woneka na kuma ikarira giti bururi uyu na thayu na ngimwira na ngimuiguithia na mugithikiriria na ndimucokeria ngatho. Kimwira muthamaki uyu turenda guthura ni twaritie nake thirikari aheo ne itu na nyumba itu tutiandikanaire handu tondu ni mundu mwega na ni mundu ngoro njega na ni mukristiano. Maundu maria mothe twarikanaire utire handu twandikanaire, tukimwitikia agitwitikia.
ithuĩ tũkĩmũhe kura citũ nake marĩa twarĩkanĩire agĩtũhe. Thirikari ĩno yake nĩ itũ. Ndĩmũtarĩrie Minister wa ũgitĩri etagwo Kithure Kindiki, ĩtuga gũkũ Mount Kenya. Mũnene wa watho Attorney General etagwo JB Muturi. Minister wa Agriculture etagwo Mithika Linturi. Minister wa mĩgũnda na wa gũkũ kwanyu etagwo Njeru. Minister wa biashara etagwo Kuria. Minister wa maĩ etagwo Alice Wahome. Minister wa East African Community wa tuheirio etagwo Rebecca Meano. Secretary wa Dudu ya ma minister etagwo Mase wa Jau na wa gũkũ gwitũ. Munene wa borithi ciothe cia Kenya Inspector General etagwo Koome na wa gũkũ gwitũ. Munini wake etagwo Douglas Kanja. Muteithĩrĩria wa mũthamaki ũyũ ũikarĩte haha etagwo atĩa? Rĩu thirikari rĩ itũ kati itũ ona twaria ũhoro wa ma, ona thirikari ĩrĩa yarĩ ya Uhuru witũ ndĩatũhete itĩ icio cia bata. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi andũ a nyũmba itũ marĩ manyita iturwa cia bata gũkĩra rita rĩrĩ, na nĩ ngũriganĩirwo kĩa mbeca hau kĩna Professor Ndung'u. Central Bank Governor etagwo Thuge. Rĩu maũndũ marĩa mothe makenagia andũ a nyũmba ĩno itũ na marĩa me bata na ithuĩ twekĩte atĩa? Mũthuri ũyũ atũhete wendo wake no twĩhĩngĩcire. Njerũ no twĩhĩngĩcire. Andũ aya mangĩaga taito a Nakuru wage kũrĩkia ndeto cia mĩgũnda cia andũ a Nakuru na andũ a nyũmba ĩno, tũtikarorie mũthuri ũyũ kĩũria tondũ nĩ akũhete ũhoti wĩke maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kindiki arĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Koome arĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Rĩu inyuĩ andũ a nyũmba itũ mwĩ mbere ta mũhuko wa shati. Na maũndũ manyu ndĩmwĩre ũhoro wa ma, mũthamaki ũyũ witũ aramarora ta iria rĩ riko. Na niĩ ndikĩrĩ o hau niĩ njikaraga o hau hakuhĩ nake ngamũteithĩrĩria angĩgũithia kanyamũ ngoya ngamũrehera. Kandi andũ aitũ ndĩmwĩre andũ a Moro, please, ndeto icio ciarĩ kuo, ndeto icio reke ithire na tũtigaciarie mũthenya ũngĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ twarĩkanĩra ũguo? Tondũ nĩ mũronire nĩ ndeto cia maheni cia kũigĩrĩra mũthuri ũyũ kĩgenyo, na nĩ ũru mũno nginya kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo. Mũthuri ũyũ arĩ university rĩrĩa kwarĩ na thĩna gũkũ, angĩokĩire ha mathĩna ma gũkũ. No rĩu arĩa mathiĩte makanyita marendio magoka gũkũ makamũhenia. No andũ arĩa aingĩ nĩ mwatũthikĩrĩirie mũgĩtũhe kura 60%. 40% mũkĩenderio guoya mũgĩthikĩrĩria. No rĩu tondũ mũronire nĩ kũhenio mwahenetio, hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũgaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩra kũmwĩra ũguo tondũ ndeto icio itiarĩ njega, na arĩa mwatũthikĩrĩirie twacokia ngatho. Arĩa mendeirio guoya mũtiarĩ na mahĩtia tondũ guoya ũcio warĩ o mũnene na gũtirĩ mũndũ ũtetigĩrĩte maũndũ macio meragwo no mekĩke. Kwa hivyo rais wetu, mimi naambia watu mambo hii ilipita, tuisahau kabisa. Sasa ni wakati wa maendeleo. Hawa wamepata amani kwa serikali yako vile uliwahakikishia, na hakuna siku ingine watu watakuja hapa Molo na Joro kuchochea jamii kwa mambo ya uchaguzi. Kila mtu atakuja hapa auze sera zake, aseme ni nini anaweza kufanyia wananchi. Huyu rais wetu alisema atapunguza bolea kutoka 7,000 mpaka 3,500, amefanya. Iko mambo tunapanga ya maziwa, iko mambo tunapanga ya majani chai, mambo ya viazi mumesikia, mambo ya masomo iko. Nikimalizia, huyu kijana huyu kuja hapa KK, mwanake huyu ule niĩ ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩu kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Andũ nĩ manjiraga mũno no kũrĩ o kaũndũ njĩkĩte. Mwanake ũyũ ndamũrora haha nĩ kĩara.
mwanake ono uratubanga finance bill na gatire nyama ingihuria mukuha no haha gatagati ka maturehe ruru ni rucio rwa nyumba ino itu. Mwanake uyu ni amenyererwo, ni ahoerwo na akurio. Nie na muthamaki ni tukumukuria na inyumu mutirire na mahoya. Menyererai mwanake uyu. Ndarora kabere tondu no ngukiona, tondu no ngurora ngona hau mbere. Mwanake uyu ekuo muno. Nimukumuhoera, nimukumurera, nimukwendania na president tumurere. Nikio twamuheire giti kiu kinene na ndatuconorete na nimwekire wega ni kumuthura na ni athiete wega, ni ahoerwo ni atimia, ahoerwo ni athuri, mumurathime. Mwanake uyu maundu make ni mega, no tumwihokere nyumba ino itu kuria mbere, rekei tumukurie kahora kahora na tumutirire na mahoya. Asante sana. Kairetu gaka gakihika ni karathio wega, ni karathio wega ukaha kairetu gaka onako gathire nyama ingihura mukuha. Kairetu gaka ni twamwirire twarora tukirora tutiahititie tuona onako haha ge sawa kanyitirire na mahoya mugateithiririe kahora tukwenda gathie miaka 10 nigetha gathondeke na ikuru yagire karikia 10 tukabange na hau mbere. Tuwega uguo nimukumunyiterera nawe Susan ndwakiguithia andu aya na ni withoguo na andu aya meki muno gakametwe ngima yumaga ku. Asante sana Susan. So mimi rais nilikuwa natetea hii watu yangu kwa sababu ni watu wazuri. Wa mwisho ndio kibuga mutiage twikire wega na njamba eno. Ni watu wikire wega. We twari uhoro wa mari tutiare handu hega. Kwanza ni ndari handu haceke. Ni watu wikire wega muno na ciugo cia kanua itingigana gucokia ngatho andu a moro. Twari hatikaine tukiuga bu mugitwitika, rira mukauga bu nitugetika. Andu a moro maundu manyu makahitana, nie twina Ruto twi bafu na tungikerwo ni marahitana tukauma na thabuni to ni mwatwikire wega. Handu haja beno itu na nie mwene na timu itu, andu a nyumba itu, kuma ngoro yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Sasa rais huyu kijana hata kama tunamsifu si mtu mzuri. Nilikuwa naona kijana ni mzuri lakini anapangia rais pesa yake akiwa kama pesa ya mtu mwingine unapanga namna gani jamani? Sasa unapangia rais ati anunue viti, unanipangia ninunue screen, unapangia Susan na huja uliza sisi kama tuko na pesa. Mungu na utu weke ate. Tuweke ate leo. Ogwauga. Ayo rajui. So rais wanasema ati vile amesema tufanye. So mimi sitaki kuongea juu ya rais. Mimi siwezi kama Kimani kupangia pesa yake. Najua mimi ni mtu ya kuandikwa, sasa mambo yangu yanaweza haribika. Nidigienda mtu wake oiteke. No Kimani ndo ni mtu wa kudhuru kutiko ndo aketwaro. Kwa hivyo mimi vile Kimani ameniuliza hizo screen, Kimani nenda tafuta mzuri, nitakupatia shilingi milioni 2 uende ununue weke, ndio hii kanisa yetu ikae sawa sawa. Atimia CWA mwekuo, atimia ashwa mwekuo, ni mwegemi rwa mbere, rwa keri, rwa gatatu, rwa kana, rwa gatano.